Ikereka rĩa kerĩ rĩa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩrĩrugũrĩtio gũkũ rũhonge rwa Nakada rũgĩkuruhania honge makĩria gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa njohi ici nĩ wahuka kaimana. Ikereka-inĩ rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2015 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe wathanire kambĩini ĩno yambĩrĩrio kũrĩa rita nyingĩ cia njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie ciathũkangirio. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria ũyũ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩaugire ministry yake gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mbara ĩno nĩyaiyũkio na njĩra ĩgwete, gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ maabitha a borithi atĩ nĩ magũtigithio wĩra manyitĩkana makĩgitĩra arĩa maratwarithia biacara ĩno na mbere. We will not have national government administration officials who engage in illicit brew business, distribution and consumption. We will not. Oho Matiang'i nĩagwetete wendia wa njohi cia ibango ta thũ nene ya gũkinyanĩria itugĩ inya iria ciarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri cia gũtwarithia bũrũri na mbere. Consumption of illicit brews, drugs and substance abuse will undermine our achievement of these objectives if we are not very careful. Because alcohol and drug abuse are enemy number one to any form of development. Ningĩ Matiang'i nĩorĩtie maabitha borithi gũtabania mũngũrũro ũcio mategwĩtigĩra na ohoria rũhonge rwa kũhũrana na wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro rũthũkangia indo ta icio iria irĩ thoko-inĩ. Where you get these people, destroy the drinks and arrest them promptly so that we can save our people. Nĩathire na mbere na kuga arĩ na mũtaratara ũrĩa ũrĩ mbere ya kanjũ ya maminista wetereire gũkinyio bunge-inĩ ya kĩbũrũri wĩgiĩ mogarũrũku marĩa marendekithia watho-inĩ wa ũrugi, wendia na ũthondeki wa njohi na ũrĩa arehoka bunge nĩ kũiyũkia nĩguo gũthaitĩra njiarwa ciũkĩte. Rĩtana rĩa Matiang'i nĩrĩnyitirwo mbaru nĩ anyiti itemi matiganĩte makĩranĩra ũnyitanĩri wao. So I want to pledge my full support and all the officers in the National Police Service and to join what the CS just remarked a little while ago, that let's stay the course until we complete this task. Once we start, let us start and finish. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Karanja Kĩbico nĩokĩrĩire rũhonge rwa igoti na kanjũ ya magavana akiuga nĩcio ikoretwo irĩ mĩhĩnga mĩnene kambĩini-inĩ ĩno. We will also request CS that you talk to the office of the DPP so that as these officers do the enforcement, then the prosecution and the arresting and the enforcement are in harmony. Kaunti cia Kiambu, Nyeri, Murang'a, Meru, Bungoma, Busia na Mombasa nĩ igwetirwo arĩ ta imwe cia kaunti iria ikoragwo ihatĩrĩirio makĩria nĩ ndamathia ĩno. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na wendia wa njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũthiĩ na mbere, kĩng'oki gĩkĩ gĩkĩgwetwo ta thũ nene ya ituri ciothe inya cia mũtongoria wa bũrũri na iria iratwarithia na mbere thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.